Taoni ya Gacharage, Githumu, Rwathe, Gituru na Kamurugu ni kumwe aikari matugetwo na maski cia kuhumbira tunua na maniuru iria irathondekwo ni thirikari ya kaunti ya Murang'a kuhitukira cukuru ciothe cia kothi cia moko. Mihang'o ino igitongorio ni munini wa gavana Maina Kamau uria uritie muingi guthie na mbere guthingatithia mawatho na mitaratara iria igathikitwo ni thirikari hari kuhurana na murimu wa COVID-19. Uria murimu uhana nduretwara nyandu maragutwara ugakuo kuma point A to point B. Kwoguo no njuria andu matia gucenanira muno aria mena ru maikario Nairobi aria megucagiri maikario guku tondu ngwiciria no kahinda kanini murimu uyu utweherere. Kamau oho ni arutiire mukana endia njohi aria marahingira anyuia njohi irabu-ini matura-ini mamwe kaunti-ini ya Murang'a akiuga uyu ni ugwati munene na uria ukunyitikana ndekwirica guoko kwa watho. Andu aria marahingura irabu makahingura na kuria tunyumba twa thutha memenyerere muno tondu kuu nikuo murimu uyu uratambira. Na thirikari ndiragiria andu mekwenda gwika no ihinda riri rigiritie maundu mothe nigetha andu tugerie tuone inyuothe tunyitanire maundu mothe megie murimu uyu tuone kana nitukung'ang'ana naguo na tuone wathira. Amwe ya aria mateithikire na maski ici magitaririo uria mararemetwo ni kugura undu uria uraigaga uturo wao hatika-ini. Guku andu nimageretie kwigitira wega nimarekira mask na maga keep distance na nituracokia ngatho tondu ona deputy governor witu niatuika wa guturehera tu mask. Ona ge mundu ungi ungienda kwirutira ona akiatuongerere nitwega ni undu wa gwicenjania. No he kaundu karatutanga guku. Nitwerirwo nitukuheo mai andu a thoko tutihetwo mai ma gwithamba riu no kugura turagura mai. Koguo no twihoe mathio na mbere gututeithiriria maturehere gatangi tungihota gwithambagira moko hote kugura nigetha mundu wothe no utekuhota kugura agethambira ho. Ona gukiri uguo aikaria kandara ni matetetie atongoria amwe na kuga matironeka hari guteithia muingi makiuga riu uteithio wa irio niguo ubatie gukorwo uri wa bata makiria matura-ini. Turoria atiriri MP iria kurahinda ya siasa ni turamonaga no riu kwa mahinda ma tutiramona riu turamabatara tutiramona no turie kai magithire nako na riu ni turaigua ati gwi kundu kuraheanwo mitu ndio tuthiĩ tũrona tarĩu niĩ ngoragwo ngĩruta wĩra wa gwetha mũtu na ndionete ũguo no hoe korwo thirikari no ĩtĩkĩre tu ĩtũrehere mũtu gũkũ no tũkene mũno mũno thĩinĩ wa Murang'a nĩ tũraigua rĩu twĩna ng'aragu gũkũ na no twethe mũno mũno moka gũkũ matuone na twaranĩrie nao kũringana atĩ na hĩndĩ ĩrĩa kwona gĩthurano no twamonaga no rĩu batiũka tũtimonaga koguo no tũhoe thirikari ĩtũrehere gĩa kuona gĩa kũnyua ithuĩ tũrĩ andũ anini tondũ tũtirona gwa gũthũkũma na tũikarĩte gũkũ tũtarĩ mawĩra. Maina Kamau augĩte thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩgũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtanegwatĩra maski ici nĩguo andũ othe manyite itemi harĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.